Itemine rĩa ũcokereria na ũrũmbũiya wa mĩtitũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Ephantus Kĩmotho nĩ atongoretie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Oloolua Kajiado ya rũgongo. Kĩmotho augĩte nĩ itemi rĩa mũndũ o wothe gũkuruhanio harĩ ũthingĩcĩri wa marĩa matũrigicĩirie, gũkũ agĩtĩtĩrithia ona bata wa arĩa marĩ na mawathe gũkuruhanio nĩguo kũrũa na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Nĩ mokire twanyitana waha moke mahande mĩtĩ na gũtirĩ mũndũ atangĩhota kũhanda mĩtĩ onagwo we blind at least kiona twina seed balls no gũkia igũrũ na uhote kuhanda mĩtĩ. So what you trying to say, uhoro wa mazingira affectaga andũ othe na even more so andũ arĩa me disabled nĩ makoragwo affected more. Nĩkĩo twenda onao makorwo part and parcel of decision making na also part and parcel ya any conservation effort ĩrĩrekwo. Cosmas Julius mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa arĩa maikaraga na wathe akiuga bata mũnene nĩ gũtigĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa yahandwo nĩ yakũra na njĩra ĩgwete, gũkũ agĩtũgĩria ikinya rĩa arĩa marĩ na mawathe gũkuruhanio na oho gũthondekerwo njĩra ya kilomita 5 mũtitũ-inĩ ũyũ wa Oloolua. That there is no way we can work without nature. Therefore, we've come to conserve the forest of Oloolua. We've already done growing of trees. Initially, we used to say planting of trees, but we've come to grow trees. And the reason behind growing is just to adopt the trees and make sure they are growing to fruition. Twamba twanyita community that o mũndũ othe nĩ amba nĩ participate na nĩ understand kĩrĩa kĩratũma twĩke restoration ũkorwo first step ya win restoration ya forest. Second, ũkorwo nĩ gwĩka fencing. Otherwise not gwĩka fencing, no community makorwo matiri understand na matiri involved, then we will not have done justice. Harĩ maya mothe mĩtĩ 30 nĩyo ihandĩtwo, gũkũ mbegũ cia mĩtĩ 30,000 igĩitwo mũtitũ-inĩ ũyũ, mũingĩ makĩũrio gũthiĩ na mbere na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũcoka tuite mbegũ ciĩtagwo seed balls, icio nĩ nyingĩ mũno twĩna kilo 50, icio nĩ mbegũ ta nĩ ta mĩtĩ 30,000. Koguo nĩ tũgũmĩikia haha mbere tũgĩthiaga ũguo na mbere na nĩtũkwĩhoka nĩ ũndũ wa twĩna mbura njega rĩ mĩtĩ ĩyo nĩ ĩkũmera na mbegũ icio no ikũmera, twĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya mena maũndũ ma wathe no nĩ mahetwo hinya na ũndũ ũngĩ tondũ nĩtuona ũmũthĩ na nĩtwakena mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Oloolua Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie.